atungatiri aitu othe, my Lord Bishops, my Lady Bishops, of pastors and evangelists, watumishi wote haria mundu anyitagirira uramatini wake gongona, inyuothe andu a mucii na itura riri ngeithia ina guoko kwanyu uguo. Thank you. Ukipeleka tu hivyo, ninashukuru hivyo. Asante sana. Nigucokia ngatho ringi my Lord Bishop Ben ni undu wa gwitikira guka igongona riri gutungatira Karangu, otogwo wauga ati tutiukite guthika Karangu no niwe utumite tuke. Na you have done good to say so. Onakorwo nduna kindara wega kiroko ndiyukite hubite nguo iki riu no mecirie kanitha citu nguo cia Archbishop nĩ ici, ndukanehumbe ũũ, ndũgecirie atĩ kanitha ũcio wĩkĩragwo ũũ. Ici nĩ nguo cia mũciĩ na cia gũthiĩ handũ ngĩrĩa kanyama na thuri, tondũ my Lord Bishop didn't instruct me on how to wear. Number 2, ũmũthĩ ndirĩ igongona-inĩ koguo nĩ ekũnjĩtĩkĩria njikare ũũ, na Reverend Joy onake na makiumire nyũmba ĩmwe nake ndanekĩra matonyo mau, koguo niĩ ndĩ roho-inĩ wa Joy nĩ ũkũngirĩrĩria. Thank you, my Lord Bishop. Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa my friend Murika wakwa, Moses Mutha, ndakena muno nĩ gũkuona, and I'm happy ntũtũnganaga nawe ũtungata-inĩ wa andũ. Ona last time tuonanirwo nawe andũ-inĩ. Thank you muno. Na gwakwa we nĩ ũgĩtigagĩra gũcera na nĩ wagĩrĩirwo gũka tondũ Murika wakwa, tondũ wĩna rũtha rwa gũka thaa ciothe. Ũngĩkora itarĩ kuo we ũthece itimũ nja, ndarĩkora nĩ ngũmenya wĩ kuo ndingĩkũra. Andũ a rika maikaragwo Gĩkũyũ-inĩ, ũguo tiga gwĩtigara gũka. Thank you, sir. Mheshimiwa Sabina is my sister Lil, tũtũrĩte nake ũmemerekia-inĩ, nĩwe wabundithirie kũhũthĩra macini ya broadcast, na arĩ mũnene wakwa to a certain time. She was my immediate boss. Na baba wao na mamu wao ũrĩa ũhurũkĩte na sister ciake na brother ciake nĩ andũ aitũ, so mostly ona tũtimwendirecaga ta mheshimiwa ithuĩ tuonaga kairĩtu gaitũ. And you truly know myself and my family, we love you so much. Nĩ ndona wĩna kana ndagatha Ngai onakorwo nĩ ũragĩtũhithire ta family, tutinona when you are pregnant diasis, tutinona nĩ ũkũkĩndarĩria karokire atĩa thutha ũyũ. Ngwenda kwĩhera gĩkanini mũno because we had a very long time, and I thank God tumana at MC atatu event-inĩ ĩno, na ndimenyaga MC marĩkia gũthogothania macoka magathiĩ, matwĩtĩra andũ othe arĩa mauma gũkũ, na mũndũ ũtekwendaga kwaria no angĩaria. Nĩ kũrĩa mwarega mathaa ma kwaria mauma ho, MC tũmatiuma na ihenya. No ndarora thaa onakorwo Bishop nĩ areihũria kũrorete thaa 10 na then gũcoke kwende kura. It is always good to consider that, Chairman Ben, nĩgetha tũkarora the time ĩyo tukahota kũrora maũndũ mothe nĩ mekĩka. There's another thing, group-inĩ ĩno itũ na ũrĩa tũtwaranaga nĩ ũĩ aingĩ aitũ tũtithiaga irima-inĩ, na nĩ ngũririkanaga twĩna mũigai wa Njoroge harĩ ithe wa Cikũ, mathiko ma mũndũ gwĩtwo mũhĩko, twatigirwo tũrĩ acio, niĩ na mũigai na Karangu twarĩhire anake tondũ andũ othe nĩ mathire, na macambĩki nĩ mathire, na aini nĩ mathire, na hunjia nĩ mathire. Tũkĩona rĩu rĩ tũgũikia tĩri tũrĩa tatũĩ, tũkĩrĩha anake 500 twarĩhire 500, na mũigai akĩnjĩra atĩ mbia icio twauma hau nĩ ekũnjokeria ona ũmũthĩ. Na ndamũrora nĩ ndĩretigĩra mũno ningĩ ũmũthĩ ndikawaurĩrwo acoke auge ndegwĩka ũũ. Mũtigetĩkĩre gũtiga wĩra ũtarĩkĩte. Macambĩki aitũ othe aheshimwa na arĩa angĩ, it's always good, but maybe nowadays kũrĩa kũrekĩrwo events ta ici andũ macoka makĩrwo mũciĩ nĩ andũ manini megũkorwo ho. So I think we are going to have such an instruction that then we can allow the rest, the fewer team to go, o tũrĩa tũgũtarĩrio tondũ rĩngĩ mĩciĩ nĩ kwanyihire gwa gũthikanwo tuure twaiyũraga mũciĩ nĩkĩo tũgĩũka iwanja-inĩ ici. Niĩ kwaga okwaria hau hangĩ njuge Ben, thank you for all the time you have been our chairman. You are doing good consolidating our people and making our people be good and orderly. Na nĩ ũĩ rĩrĩa twarĩ Ciba Center ũrĩa twatũire tũrĩ aini gũtiarĩ mbara gatagatĩ gaitũ, ona arĩa ũrainire ira na ũrĩa ũinire ũmũthĩ. Kindly make there be order na Ngai nĩ egũgũteithia. I have no time to mention every other leader, no nĩ kwenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa maririkanaga andũ arĩa manaruta wĩra nao. Rĩrĩa ndona ndamenya ũrĩa marutĩte na Karangu, ndona it's good
even being a boss goka ku support mundu urutaga wira nawe ni andu anini muno mekoro eo by the way. So I salute you, Madam Dama. Thank you for being a good mother and a good boss. Thank you very much. Na nigucokia ngatho nda JCM na reme gukumarehire bishop nigetha ona munyiti wa muthigi tondu bishop gatare na muthigi ndanekagete kuo biu. So riria na nguo wikite uguo ni wega. I'm proud of you all. Ona tungatiria yake othe. What I'm doing, I know my bishop will not come back to say so. Nikio ndarenga we nigetha na kaingire kiugo-ini. Ngwira karangu kiugo kimwe. Ngai ni agutwire Jusufu wa guku na agigutua Ruthu wa guku. Na ucio ni wendi wa Ngai. Na ningwenda na ninguhoya bishop wakigena hinda nyine ria kwaria. Emphasize on the wars, battles iria iromagirira mundu uri utheri mucii riria rehe success. Ona korwo hani twauga tunyitirire muno na twari uguo ri ni weka kuonaniriria he bara ingi ciumaga kuri aria muciaritwo nao ni undu wa success yo weka tondu haviritu mwana wene yoete kaka kuracia ti mundu aripite ti mukawene ndoririo oririo kindu kia urathimo tu na murwanyi na kiono yo agirire gukua ni undu wa that success. Muthuri mwene hoya muno uga tutige gukurumia na wera andu matige gukurumia makurumagio anini, and that's good ogwa uga, and I really support. Aikora niwe jamba ya muci uyu na itura riri riothe ni riamenya Karangu ni egukita na heshima na aratake othe ona kiha matiri manyona nie ne manyona umuthi oke matiri mona Bishop Ben mona Moses Kuria. You see what you have done even to the village, you deserve that honor. No ni guhoya andu a muci mbere ya Karangu ahurwo na gukunja. Inywe brothers na sisters menyagirira ikeheo kiu menyagirira ithafu yo yanyu nie gwitu tucari turi 11 no gucira ni nyonete maitho makwa haraya raya kuri aciangi. And sometimes I get myself in the middle of a war that I don't know the necessity. Ni ndagire challenge ne muno ne mami guthikwo na wari ho we uria mwabangire na Beni na mami ya heo ngari ya gukua mwiri munyitanite na pastor wa mumenya na Lawrence mukiuga ati ndege ndi guthikwa mami tondu Beni githae na ruga yake anjirire mukuru angioyo ni ndege KU akinye Kaibaga ithuĩ tugakorwo hare hetagwo Ndenderu twi Ndenderu momenjo ni kilomita 10 kana 15 mugakorwo muthiete na murathi wa 80 kilometers akiuga twigete Ndenderu mukuru agakorwo mukinyu na tondu ni ithuĩ turathika maitu na andu aria twina ona Nairobi na marurunganite tutingitikira mwiri ucio ukamukirwo ni njangiri ni ndamakire ndara ciamani uguo kinjira tutingineana mama achacha yakiuga ntondu we ciamanire mami hauta gwitungwo ni andu woru na mugigika maundu macio mukinyirukiria mukuru. I faced the battle ira ndenda kwariria family ino tondu nginya even things that went home some of the family members dictated I'm a devil worshipper. You know, even getting far to a devil worshipper because dageri irokite gwika atia ni drugs ni ndamamendagia na muthuri ucio na hindo deputy Gachagua kire deputy president utiakire na mihakeno twena yo miike yao na yao thiwire uyu uthi wake kwira uyu menyithio uyu. That's madness. Ndamwira na nyuothe ntari kwaya ya guruki itari no riera oiga choir of madness. Ni sasa muri uniki tukwaragiria hii fana maundu mangi no wega kumeka no ni ndi manogagia because you have taken too much time today. Mutumia ndarera addresswo na pore ya mwana ndarera addresswo na maundu mara we have dwelt the wekyo gutire handu hari andu hatari thina ona rucio twathura tutam ndo gacoko ha hindingi hindi ya huru no ithu twamurire thie na riu nikiura wiho turenda athie no ciuko tukenda athie ona nyo kwathurwo mwaka wa keri ukenda athie tutigithia inori mwa gucenjia kana kuongerera iyo mambo msturete kwa ibada zetu tutikihota oguo kagugathurwo gugakorwo gwe kwega wewe muthure ni yokenda guikara no ciongana mwaru wa nyokwa mwaka wa gaka gukorwo gututhukite kiama kingi kanyita na moko na gigathondeka road show na inyo mwethe tia gas twari na uhuru ainukire mamurumete arogamire ha maragwa akeinuro kwirwo ni anake na iretu Mariza uwete ngaruye mbere akiuga tugokira tene Githae na Sabina Jenny na Saa makiambata kirimana magethera muthuri uria wito baba iratu umuthi uria mandaga acinde uyu wihori niwe marenda riu niguo mari matutidia ha uria matendaga hindo mari na baba mekou Sabina ni wagurite iratu kwanja amenyete kinya size ya baba ne ha riu emwe no uria
emwe no cio ri ucio emwe tutarenda ono yo ri gathi angigathurwo thutha mwaka iria na emwe goguo tugakorwo tukimuikia nja twathura Sifuna mwaka wetatu tutajua yeye ni Sifuna niko twekaga siasa cia Kenya tiraige thura no muikirie mundu kura toinuke tuthimaira maria mangi twekaga tutire na wira ucio ithui gwenda komwera kiugo kimwe mundu gwitwa Martin dia kuhuhania na athuri ndona wakenererwo haha ni andu eri atatu wona tari kuhiti ndenda gukumenyithio ndomwe wekwo muru kugererio kou wagucio bara-ini itaumaho miario ria yaririo yaku yaririo muthenya ucio egikua kaundu kau kario kaingira online katiga kwario na gucokio nigukwaga kuaga no aikara hau ugacokia rucio ukauga ni urathikwo rucio we wandigwa rucio ni urahika okay ni urahikania you waste your time ignore ari utondo siasa na ini ni mwitwe artist ri ni twendaga kwaria muno na kiria twekaga kenene muthuri urona ona kiaririo ane ndereba ke gucia kindu kiora ana mukua na mukwaje ucio ni ukuruta wira nduci huyo sio kama mimi nilikuwa nakuvumilia huyo atakumaliza yeye atakumaliza tu cheza tu na hiyo gari wenda ithako thie yakwa ini uthakire ho easy ai kondo na hinga ngari yo ni haku nduci waini no uri hurira thimu. Now I was saying hede mweni na Bishop Ben twe mashakaine mamo hiko ni ndarugamire ngihunjia na ngiaria ciugo ciari cia hinya muno na ngiuga atiriri gutire mundu wathi ungihota kuhe mundu irio na ndungiheo ni irio ni mundu uhune no akuoni kuria na kubundithie kuruta wira ungi twendaga ni kurutira andu kuonithia andu uria mangibatara kwiyethera indo andu aya tumeme tutu makiandika maundu mangi magitwarira mugathe bishop tene we ngurumaga we became enemies Neshes here nie na muthuri uyu tutire twacokaniria ever kuma ria twatunganire mwana kamuni he's my landed junior we are not age mates in the ministry in Goshiarwo but he has respected me all then before the war that I tried to fight that ria ndo aya tuthimu tutu mathiko-ini ma muhiko ndari muna kadu muno gemera maikare ha hothe miario mukwaragio muthe ya kurakara ta kurino toretirwo anga murekiro komoraragira oguo niguo ndaiguite ndi wiki darumiro ne buraga tathate na cia numaga Monday Wednesday Friday ndi wiki riu nyorothuoi Bishop Ben nyorothuoi mumenye ni ruo ruri kutugeragira ni undu wa andu aya tuthimu tutu nie ni ndakirire na twacamani na Bishop arogamire kanitha no akiuga ndari hindi akaria na ndari hindi akaingira bara-ini thaici ndiramwetereire arumo president rira rari gwake ndona ndanaria ndetereire kai beni yake ahorerie ndetereire umire tu na njuguma yake kiroko atukore everybody kamenya ndari araria ona ndari ario president ni ari kou na ndari araria ndito icio no muthi twi handu hao na mwa chirige tutira hamwe mekuga ningi mauma hamwe ningi mathondeke ingi na tutikaria ari rugano rwa rugakua o hau it will be declared dead on arrival. Tigana ina maundu ma social media maguteng'enanagiria kuo twoka mathiko-ini korwo kwi bara reke tuthikane uguo na inyua ini mumenye twakirira bara ithiragira hau rugano rwaku rwandikwo kire rukuagira hau ndeto ciaku ciandikwo njurukire ithiragira hau tutige gucokera bara tutige gucokera tuhuri uria achaneni na Gachagua ni mtu wetu achaneni na Ruto ni jamaa yetu akaide mwire na ujetikiri Bishop am winding up ha hena kurino maikarita na ndumatare kurino ha hena andu akanitha ingi kwina andu haha kwina Catholic kwina independent kwina priesthood urenda kunjira korwo tukwo tuiguanite biu tungirenda kanitha icio ciothe tutingire imwe githeri hati akina tutikoragwo hamwe onaya ni DCP AKW AKUDA UDN WCZ QRT ABKD ABUKUDU ciothe their churches na tugutura oguo koguo na reke tuthumburane aya maruga ntamoigira na haha yo ti news acio mauga tuta maundu mauga tukoro haha ni tuli arikana mheshimiwa kuria turarora miaka hakuhi 50 na kindu riu na kuiguru tuthuranite maigana we ni mwaka ne githuritwo maita maigana meri na agatuika CS agakorwo na federa uyu ni Sabina thino korogwo rio njegari Sabina ngiroma makaunti guku korwo thino korogwo rio njegari CS ngirona na federa haha. But this tells you things will never go the way you want. Sometimes you have to admit and adjust yourself to what is there. I admire your strength, all of you, both of you, that Sabina, without even ukorona maria twerigireire to ni uwe kiria twendaga na tikio giakinyanire
Na uko hapa tu na hujagojeka. Just stay there. Don't answer anything said evil about you. Martin itoto de thoguo. Don't answer Honorable Gachagua again. That's your father. Kia korume ni agutiga. Dake arago komata kehewe ndukiro kama mwana omwira ni oguo. Number 2 ukiru mwana mwana ni okomo togura akomirwo ni ho chata ya mundu ebatagira. Mugata na batiri oguo. Bobu regetago wakore kwa mwiru turaugaga. Serikali saidia etagwo ta muhuchi mwocio. Babu ababu na mwamba. No wale wabere gukoma kibake buge. Eretwe hetithio kibake agihitithio ta president yake ya guoko. Akiuga tuguthie na initials iria na order alphabets. Akiuga bere namba ya bere ya alphabetical arrangement ni A apuabu kogo no agiro kuhitithio bere president. And he got his name. He's a senior politician. We fear him. We respect him. Martini udocio thondeka kira mundu ri twagetha siasa ngaro ya arakiro maundu manini kuingatwo misafara-ini kuhorwo onacio maramunyita tha ici no mamuhuraga misafara-ini o ya ngari icio o the same na riu ni kuo ri no renda giti maundu niguo macenjagia ona guku ndugatige wathuka cana uguo igaro uguo tuguthikithana uguo tukagira nigetha njikare thiri ngugira mami witu thank you ni kukorana mwana uyu menyererai karango gaka menyererai anyitirire muci uyu na amure na aramie akinokeria iki tonde gwo ni kwa ciana nyingi guku na atumia ingi na ni wega muno ciana icio irorwo na atumia cio marorwo na korono meogerereke ni mongererwo tondu atumia ni aingi muno tha ici aingi muno biu athuri ni anini urokota guteithia atumia na 5 6 nioe bishop haha niwe wina muthegi ayetikira muthie na mbere arega niwe wina muthegi tinie no ni wega tondu tukwaritie nake haha na agathakia muno toigwa tuguku atumia mararuka mana semester ukaigwa and we have learned the guy you don't show ikare oguo enyu as ateti mutigatũrehere maundu serious tukue make sure Sabina na Muhesh ate gutikorwo mwaka uyu ungi ni undu wa kura tutigwitikira ni twire andu ucio ni uke uge mundu gwitwo haria Daniel my friend senator Kogi niramenya ndagitikia bu ingia tu hivyo tu na usitusi utipigane. The more you'll be cool, the more you'll be ready to fight. Kwaga korwo ati kuga ndwe muguoya kuhaitha ndwara is preparation for a various or fearful beating. Just prepare yourself for good war. No marakara maige matigakorwo to social charge your media tukiuma haha. I don't want to see social media busy ikihura karangu te kwao ni kukwira ni irona kwao ni gwikirwo ateka we Martin ati tondu ndunaugirerio ndunaina ndunuinira na ndunaugirerio. That's not an issue. Ugeririo maigana mbere yo we tuthiete kinya nawe kihio mwire ngai agatumogwe na ndege kuma iguru othe makauka muthamaki magana iguru kwa ngai na ni ndege ini uri ni ndege haruruka. So you are loved men. Don't be atuthirwo mahari weke ucamania na aya tu a media na ukwirarega atia. What are you doing? Will be mess. Na wewe safi sikija na msafi ukienda kukoroga juu najua ni mtu wa kukoroga maneno thiona nie maundu maria mauma ho Ruto ni aroka na haha uthondeka bara ugo guo ni akwa kuhingura bara. It's good to say so. Na hiyo barabara tunajua itatengenezwa ikitoka hapa hareto okay hatiro kango Kagumoini. Hiyo barabara itatoka Kagumoini itateremka mpaka Mondogashe itafika Kuntamu ifika Chalamano iingie Isiolo. Ikitoka Isiolo yanguke Kangemi, kutoka Kangemi yanguke Kaibaga, alafu irudi Nairobi. Tunajua. So mhakikisha imefika Mondogashe na ni sawa kabisa. Na ni karibu President Yokagoko mumusalimie kama mkubwa. Gutire maundu machuki. Ogo dada umotho inuke mukenu Martin. Is that okay? Is that okay? Yes. You are good. Kokorokerwa barate we sawa. Usiigishwe baridi na kuonyesha torakuaga. Tonoraguira ni wadigwa tare guthire. Don't show that. Dokona ni okirira na kone ukurira ohithage ciana na atumia. Ndu menya hena atumia ingi muno kuona okirira we. Ni ukwenyararithia muthuri uyu. Don't cry before women. Mheshimiwa my Lord Bishop Goda Walker Ngai aguteithie. Ngai aguteithie njoo we mundu mwega na speaker mwega. The brief time that you have you'll be able to deliver very well. No ni ngwenda kwira andu aya aito othe atiriri. Bururi uyu ni umwe uria atumia na athuri we ngoko na mburi ngui ndinoho ciura na irio guku nginya ngui thigiriri ciguku rira we guku menyage Ngai nyaranaga institute nyingi muno cia nyamu nyingi mutige ciragio no inyui. We have very many animals living. We have very many leaders. We have very many ambitions. Na gutire kindu tukumena. Tathikiriria ha Muhesh uthigwe haha
mwiri no yothe iturona iciega nyingi muno na gutire kiga gitari ritwa heritho gutu kanua igego mata na gutire gitekaga undu ukimenya hinya wa ndwara ukithwa haho hinya uhoti wa ndwara wiki ni ukamenya hi ona guoko kuu ni kwa ndeithia na ndingithie biu ri ngitamatame hanini maria njaragia ri mwiri uyu ri ona ciega ingi itagweta kwa andu-ini na cio ha na itonanagio muingi-ini na si guku hatira handu turi bateke mundu othe na kiga atige hau arume ciega mwana aria ciatumia kio gutire ciothe ihaha na ciega ingiri ni irutaga kindu kioru mwiri kira kiranyitwo kimai kana cai gikauma ki waste ya mai na kiga kiki nakio ngima yothe na cabaci gikarelease na ni kiga gitakiona ni oguo muone ni kio gikago gethoni muno na citikirutwo mwiri mutumia ngirugama haha thaa ici uguo hete nguo andu othe ni kuinama na guconoka na kuhumbirwo kirogo ni ngiona atho ni humbira mutumia ucio ati ciega icio itikoneke na kwi mathaa angihuta nguo uria wihoere ngai ni wega thank you ngai ni wanjika wega tigai guthekerera ndenda kumwira atiriri nona kinya siasa-ini nona kinya kanitha-ini gaka turi kwina ciega icio kinya kanitha-ini siasa-ini tutikaga andu oru siasa-ini gwi ciega cia kuruta riera ningĩ cia kuruta mkojo ingĩ cia gutua mata ingĩ cia kumira tutikaga ciega icio bara iria ci kanitha-ini ni nyingĩ ona kihogo ngai tondu no kuri mundu ombitwe kibira ungi ombitwe wa gucucu ungi wa kupupu riu ri tugwika atia tutakana hao watu wote ciega ici tutigutinia no rio kuga tweheria uyu tuingate Moses Kuria tuingate UDA tuingate DCP tuingate Uhuru tuingate Karozo tuingate andu a baba na Sifuna mukanjira nurthe uthiete akarengithia kira kimwe giteo to ni kiruta wira muru tuingate Bishop Ben tumwandike tumurumirerie gucererwo tuhure muci wake mukanyonia twarikie kurenga kega kau getagwo Ben ri we orengete cigana ciaku nginya uriraga ritho ndukurite ni uri matongo guku kanua ndurutite kanua ni onungaga magego ndoje wina njuire ikuraga ivira hoya no kura ni uri nyondo nene no cio wina cio ndunakuo turia tunini eure ni ndatiga ndamwira tuthi tuikare ni ithuothe politically spiritually with all people together na tutige kunyisha kuchaji political beat that's not necessary we are not there thank you very much mambo yote Mungu abariki karago ne dakana miakera rogamita nani you have been good man to me ndakomenyera ndo anene oria ajiraga to kuhituka handu akajira mukuri no cio ndadi ni akwendete muno ngoria ni uriku ni akwendete muno this guy